Ngatho cia mwanya mwĩrĩri wa Castro Media na ngũnyite ũgeni kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere gwĩthiora thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nelly Ndenjwa. Ndeto iria tũramũkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndeto ikoniĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũrĩa ũkoretwo kwa ihinda iraya atarĩ thĩinĩ wa ũini, ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩgĩa na mũtino wa barabara na ũrĩa wakorirwo ũgĩcokia ũini wake na thutha, na ti ũngĩ nĩ Dennis Mũtara. Na nĩ andĩkĩte thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa TikTok atĩ we rĩu nĩ acokereirie na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo agĩcererwo nĩ tiktokers aingĩ mũno na maragĩa na ũikaro nake na thutha ũcio aracoka kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno. Ririkana Dennis nĩ akoretwo arĩ na akĩgĩa na mũtino wa barabara na hau hau nĩ akoretwo kwa ihinda iraya aikarĩte atekũina kana hihi ategũkorwo akĩonekana ona thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, na thutha ũcio agĩkorwo akĩgĩa na ihinda iritũ rĩa gũkorwo hihi agĩtigwo nĩ aciari ake erĩ mĩeri ĩrĩ mĩhetũku. Nĩ akorirwo hihi nginya agĩtengwo nĩ andũ aingĩ, arata ake aingĩ, na ndeto igĩkorwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria atĩ we ndanyitanagĩra na andũ aingĩ na hihi nĩkĩo agĩkoretwo atirikĩtwo. No rĩu Dennis nĩ aracokeria Ngai ngatho kuona atĩ nĩ ahota gũkorwo agĩcokereria na nĩ ahota gũkorwo akĩgĩa na gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yake na kuona akĩhotwo nĩ wendo mũingĩ wa andũ mũno mũno tiktokers arĩa makorirwo makĩmũcerera kũrĩa mũciĩ kwao Maragwa. Njĩtagwo Nelly Denjo na marĩa megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũnjũra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria makoniĩ Dennis Mũtara tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kuma gũkũ gwa Castro.